kiria gitumaga tuine na makiria ainia gospel aria tuinaga nyimbo cia kugoca Mwathani, gitumi kia mbere ni kwambararia Ngai na iheo citu na kumugoca na kiria tunengerete, na gutire mundu ungirahira melody iwe ni yake, tondu kwaria ma ni Ngai utuhotithagia tukagia na uhoro ucio kugera roho wake mutheru tukagia na tune iyo. Togo no wega hinde ringi waigua ringi rwimbo fulani muini fulani ahanani rwimbo rwaku ringi ukauga no wega, ringi muini ucio niwe mentor wake, ringi niendete nyimbo ciaku muno, agithi kwandika ciake agekora ni ciahanana, tondu kwaria ma ona mwana waku ni akuhana ona okorwo ti muno, ona mwana waku ni akuhana ona okorwo ti muno. Uruhoro wana kinya hau ri ne tutige maundu maingi na bara nyingi, tuhorere na therie wega oro ringi kuri ngurani ya gukofia na kuhanania o hanini. Reke tutige bara nyingi tondu Ngai matu-ini nginya ni ararigwa atiriri ya andu aya kari ki mareka makiria kugia igweta inene, makiria kugia ngumo nene, gitumi kinene gia kuina na guthie studio, tondu na mundu akorwe guaranteed ati urathi kuina utonge, gutire guarantee kuragwo ho ati uraina uthereme. Gitumi kinene gia kuina ni njui ni kwambararia Ngai na gukinyia ndumiriri ringi gukorwo gitambia mwihoko kugerera nyimbo ciaku. Na kiu nokio gitumi giakwa ni kwira ni ngeragira njira mwanya na kio kagerera melody mwanya, ringi ni Ngai na rwimbo rurathie na ihenya, ungia kaina rurathie kahora, nigetha tugoce Ngai na njira ciothe, tondu ucio niguo wigiririki witu. Reke tukigerie muno tutige bara nyingi na makiria mothe ri dina advocate muini kuina na melody ene, dina advocate muini kuina na gukofia cigo ciene. No niki ona ngukofia rwimbo rwene ona mwene age gukuria ma fans no mareigua muini ucio ti original, na hindi ria waina wero waina ta mundu fulani wirutage max muno tondu wa riri wiyuria atiriri niki andu matana njigua maigua muini fulani. Reke tugerie gutuika o mundu agerie gutuika unique na njira nginya kuhoya Ngai na kumuhoya ugurio mweru, tondu Ngai ndakoragwo anyihanyiheirwo na ndari mihaka. Na kaundu kange ka mwanya itangenda kuriganirwo, ringi wewe muini hindi ya waigua ringi ni urutire rwimbo kana waigua rwimbo rwaku ringi ni rwahana na muini fulani, no wega kumuhurira umumenyithie umwire ni ndina rwimbo Ngai anengerai na ni ndaigua ringi rwathie kuhana na rwaku ta rwigue unjire ukuona atia.